mwene haro ni muthiro witagwo wa Munyoro wa masikio mwana ni wakona wa Munyoro turanirwo riri niguo wari gatoni wa Munyoro turanirwo riri wenji no kuri yes mundu kigia wenji no kuri na mwana ni uri arata uri murata thiaga uguo kahekira thiko iga uyu ni mundu tungihukeka uyu ni mundu unginyetia uyu ni mundu ungihura uyu no oe kahia thesa na thutha riu ndathirio uguo thiona uyu ti mundu mungithi nake rugendo ndimuruirire ndutite wira wari munene muno kumudefend ndutite wira wari munene muno guthaithana ndakaimpichwo wa Munyoro agerete kuimpichwo maita meri before ya muico iria ya succeed ni mwini wira uriko twarutaga behind the curtains ni wini ahunjaiga na mana this state house guthaitha William matikaigete gacagua do you know how many Tuicio ndeto mutimenyaga ithu ni ndeto tumenyaga tondu ahunjaica no ithu mamba kuhurira thimu murona atia mundu uyu witu aikatuka na ndakaigatu twarĩrie William ni agũtũthikĩrĩria ahunjia matũraga state house mathaithanaga woi muhei another chance ithu ni ithu twakoragwo twĩ cushion yake o ithu twarĩ cushion yake o ithu twana tunyuo thigari ni ndaikarĩte bodyguard for 9 months gĩtunyuo bodyguard nĩ ũndũ wa Munyoro ithu tukahũrwo na maciari to tũragwo tũrũmagĩrĩrwo nginya tũkoragwo hakuhĩ mĩciĩ gwitũ wĩra ũcio wothe twahũragwo tondũ nĩnjakaga bara Gĩthũngũri ndahũragwo nĩ tondũ nĩndonekaga ndĩ mũndũ wa hakuhĩ wa mũthuri ũcio na ndarĩ ngatho ona kĩrĩa gĩatũmirwo impeachwo no kwaga ngatho. He is a very very selfish man. Umuthi uko kisopo bunge muikie kura eko no mu impeach ni nige ko ndi wa mbere kumunyugutaja actually na Nairobi moige mamuikie ja tondu ni andu aria mekoro no igwa andu aria mekoro jiro andu aria mundu aroraga gacira kona no we tu ndona woyo na ndona itajira atiriri ni muratori kungikorwo nake mungithie nake mugoroti akasi nake gicicio giaku gia discredit gothe gigatu giteke bodyguard waku ahurwo na mahiga agia na injury na mwahura farogo mukiinuka akinya kare ni ngiraga kare ndendaga kumenyeka na gicicio giaku nikihure ndendaga kumenyeka na umana mundu tihirio njira mundu muri waigwate akiuga ni ndirathondeka igukari wa Munyoro twahurwo nake tuthiite wira wa siasa wa Munyoro aratigire ciana citu cikihurwo na rithathi okorwo no uririkane maandamano maria mari huko tugicoka tugithii saba niko wa Munyoro aratigire ciana moshani nyonia mucio mwe athire kuga pole nyonia athire kuria nyama America mena mutumia wake makindaga ndasi niguo kana tiku nyonia mucio mwe Kiambu okire twathikanire na Matiang'i na Kalonzo nimokire mathiko Nduberi mathiko ndarĩrire muno kana gakorirwo ni rithathi nyumba gakiona TV wa Munyoro ona thimu kuhura kwira mucio cio pole ni King'ipini uriko utigaga andu ao magithikana agathie rwimbo ni King'ipini uriko utigaga andu ake ateti mekamite terrorism court cells atigire mujumbe wa kuria Embu Cero agitiga youth leader wa kiama giake wa Kiambu kamwana kanini gaturaga matatu-ini karata gakwa muno Cero agitiga kairitu ka Juja Cero ni King'ipini uriko utigaga andu ake marari hamwe kana me hamwe Cero akora akiuga kuna mawakili marakara soma kauma atiriri maundu mamwe ndaga wakili guthie macaka ya mucie kwa mundu ri ubataraga wakili guthie Kenyatta ni ndathire Kenyatta ni mwonyonire live ndari Kenyatta ngithie 147 beds one by one ngionaga ciana ciarĩ minus ni kuga ciarĩ takinyĩtie mĩaka ya 18 mena rithathi magũrũ in fact ndari na ciana igĩrĩ cia kamwe karĩ Muru kũrĩa macani nĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkabu na Buti na kana kangĩ karĩ ka Hazimamani mwaka-inĩ witũ kũndũ gwĩtagwo Kiamumbi nĩ ndarĩhire bill ya ciana icio arĩ kũ nĩ tũkiuge ndangĩkĩhota gũthiĩ thibitarĩ arĩgire gũtũma nginya na mũtumia wake nĩkĩ nĩ tũkiuge ndakĩrĩ na hinya wa gũthiĩ mocarĩ kuona andũ makuĩte arĩgire gũthiĩ macakaya nĩkĩ nĩ tũkiuge ndakĩrĩ na time ya gũthiĩ macakaya mathiko arĩgire gũka nĩkĩ nĩ tũkiuge ona akĩrĩ busy oima America arĩgire gũka na mbeca iria gũgotire America nĩkĩ ateithia arĩa me thibitarĩ Kenyatta as you speak right now kwĩna ciana ci Kenyatta citũraga ithĩnjagwo irutwo rithathi magũrũ King'ipini nĩ King'ipini ũrĩkũ ũtigaga rũrĩrĩ hatĩka-inĩ tareke nyambe ngwĩre 2728 amwe itũ tũtiĩtĩkĩtie Uhuru wa Kenyatta ona no akinye ikinya rĩmwe ũguo akũre gĩciaca
no riria rurire rwa Gikuyu rwahatiririo muno 208 Uhuru wa Kenyatta oimirire akimobilize andu akigitira rurire na ni hau niho twatwire Uhuru wa Kenyatta kingpin na Uhuru wa Kenyatta ndarugama handu akoria andu no kingpin muri mwamuigwa itwe nithu twamutwire kuringana na uria tuonire akidefend rurire oyo wito no ndimwitire General Kiguoya tondu Kiguoya nikio gitigana andu moshari akoya ndege na kuria nyama ni Kiguoya na ndirasona kagumo na ndiroria andu makithia ati tugacoka kumwita Kiguoya kuka kumwita Kiguoya niki nararugama kirinjaga kuiga ni kingpin kingpin agathie kuria girigiri akoiga no kingpin na girigiri hindi we arari America ametho mahurirwo na tia gas na mundu mwakira thukuguru ono ima America ndathire girigiri kuria mwanake ucio warathirwo ri etagwo atia athondekeirwo ku ucio ti mundu wiyendete ucio kumende impeachment nginya riu ni ndakanya hata igana tagi na warakoragwo withini wa kambi ya mundu ucio na mwaka umwithiuka guku agenda ya ina gutwara andu na especially andu akirima tondu maraugaga na guthokera andu akirima andu tani mafunditwo twihaha wanta omwana ugamatwa murenda gutwara andu tarekenya begwire agikorwo hari mundu watumire ruriri ruru gunyaganyagio ni President William Ruto ni Gachagua atire mutari wa wele ndojorie getugati Gachagua athurwo deputy president aingira wabici yake aingira itiraini wake wabici waiting room agiokiria gukore wikarire giti hau na wira wahetwo ni Uhuru wa Kenyatta thirikari ya Uhuru wa Kenyatta akorataga kwira we urari wa Azimio abaume nigwera na andu yuko mbere ya Ngai na no kupresent ri andu haha maingatirwo reception ya Gachagua deputy president akimera nde kumathikiria agikuyu marari rũthiomi rũrũ ndĩraria tondu mari Azimio kingpin ni mundu uria ugaga atiriri ni ndathurwo riu ni nie munene thiini wa kirima ona urari wa Azimio ukatucire uguo niguo kingpin ekaga koguo tumi Gachagua ti kingpin Gachagua ni imposed self imposed kingpin wa kwĩringĩrĩria kũrĩ andũ kĩa hinya no ciĩko ciake ti cia gũcokanĩria rũrĩrĩ nĩ kũharagania tareke ngũrie kĩũria Gachagua aimpeachwo rĩ githĩ ndakorire kwĩna governors mathurĩtwo na Agĩkũyũ nĩ iganetire akĩmera ũkaitucire niĩ I am on record no ũkamwĩta oke haha ũkamũria kana nĩ tũrĩ twagĩa nake na discussion nake ngĩmwĩra caria Uhuru wa Kenyatta ng'ombe mũheranĩre akĩnjĩra ũcio nĩ twaragia ndamenyire matiaragia rĩrĩa twathire Embu igongona rĩa Bishop Kimani nĩũkũririkana igongona twathire Embu tũgĩikara handũ tũrĩ andũ a Gachagua nake Uhuru agĩũka agĩikara handũ harĩ ũguo hakuhĩ na Ruto tũikarĩte hau Embu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mithetanathĩrĩria mũnene tũtigithie tũgeithie Uhuru akĩnjĩra aca tũtikomwene tũkuonekana TV-inĩ mũtigaĩ niĩ ngĩcambia ngĩũkĩra ngĩthiĩ ngĩgeithia mũnene gĩcoka gĩtĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ akiuma rĩrĩ tũkũmũgeithia Uhuru oimire mithe tarĩkĩte twarĩkia kwamũkĩra maũndũ maya mangĩrĩ Uhuru agĩcomoka mũndũ wakwa aikarire othe ndathire ngĩmenya haha ũrĩa turaga ndĩagĩra njaro atĩ nĩ maragia rĩu nĩ hĩndĩ rĩu maracambia no hĩndĩ ĩyo rĩ atũhenagia nĩ maragia ndamenyire matiaragia na Uhuru hĩndĩ ya impeachment utuku wa impeachment ngĩmũria atĩrĩ nĩ warĩria Uhuru akwarĩrĩria kũrĩ andũ ake nĩgetha matigaikie kura akĩnjĩra nĩ tũraria rĩrĩa ndathire mbunge rĩ andũ othe arĩa marĩ mwena wa Uhuru makĩmũ-impeach niĩ ona ndirĩ n'ũretha ũngĩ tondũ ndiĩ spokesman wa either of them ndĩraigua nĩ marethana kũigua no niĩ ndirĩ spokesman wa Uhuru ndirĩ spokesman wa Gachagua no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ kũnyitithania Uhuru na Gachagua ti kuga kĩrĩma nĩ gĩacokanwo okorwo Gachagua nĩ arenda wa wĩiguano wa kĩrĩma nĩ acarie mũndũ wothe including Gathoni ũyũ acarie mũndũ wothe waragia rũthiomi rũrũ ona Kĩndĩkĩ amũcarie tondũ Kĩndĩkĩ nĩ mwana wa kĩrĩma acarie Waigũrũ acarie Cecily Mbarire acarie Ricky Nyanjui acarie Nderitu wa Mũrĩithi acarie kila mtu ambaye anaongea lugha hii na ni wa mlima atuige horo-inĩ igũ aige ndoka kwĩnyihia kũmũhoya mũhera inyuothe ndoka kũmũria mwĩtĩkĩre tũnyitithanie kĩrĩma no ndũngĩrũgama Kĩrĩnyaga ũrera andũ manyitane na ũrĩa ũthurĩtwo mũnene wa kaunti ĩyo ũramwĩra kuna akiri kũu nĩ kũnyitithania kĩrĩma kĩrĩkũ waima kũu ũgathiĩ ningĩ Embu ũgeka ũguo waima kũu ũgathiĩ Naikuru ũgeka ũguo tumi Gachagua handũ ha kũnyitithania kĩrĩma Gachagua nĩ kũgayania aragayania kĩrĩma
na niĩ ndari ũguo ndĩ mbere ya Ngai tondũ korwo Gachagua nĩ mũndũ mwega tareke kwĩre rĩrĩa Gachagua aingatirwo rĩ gũgĩtuĩka Kindiki nĩ aheo wĩra rĩ niĩ nderire na ngoro yakwa niĩ ndikaruma Kindiki ngĩũria atĩrĩrĩ ndĩrarũagĩra Gachagua nĩkĩ tondũ nĩ mwana wa Kĩrĩma ũyũ waheo Kindiki rĩ karĩ waku karĩ mũnjaru karĩ mũikamba ngiuga niĩ ndikahũra Kindiki tondũ no njage sense ya gũkorwo ngĩrũĩrĩra Gachagua na nĩ mwana wa Kĩrĩma wĩra nĩ atunyo no anengerwo ũyũ njoke na ndĩendie kũmũhũra na nĩ mwana wa Kĩrĩma. So as you speak right now tũranĩirwo na Gachagua rĩrĩa ndamenye atĩ Gachagua biacara citũ ciahũrwo hĩndĩ ya maandamano na ciacinwo na gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe wacinĩirwo biacara kana mũhũri wa biacara ona ũmwe ageririe ona kwĩra Kore. In fact ndacokire kũmenya the other day atĩ amwe arĩa macinĩirwo biacara hĩndĩ ĩyo gwacinagwo biacara nĩ arĩa etĩtie mbeca ahingũre kĩama makĩrega. Andũ aitũ macinĩirwo biacara yes amwe nĩo matũmanĩire marute mbia cia gũthondeka kĩama gĩkĩ kĩa matũ marega magĩtuĩka victims. Amwe amacinĩirwo oh yes kũrĩa mwe oh yes theka oh yes macarie ũmorie yes rĩu niĩ gathoni-inĩ kĩega rĩ ndahũra thimũ nĩ andũ ngĩaga atĩrĩrĩ Ngai ng'ania wanyure nĩ aracinĩirwo ng'ania wakũna ndĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ andũ for many years ta rĩu acio macinĩirwo mweyarĩ nĩ andũ njũĩ tondũ rĩrĩa ndarĩ radio-inĩ nĩ kũririkana ndarĩ radio-inĩ acio nĩ andũ ndanapromote biacara ciao nĩ andũ tũwaine one on one. Ta rĩu mũtumia ũyũ wacinĩirwo haha Kabati rĩrĩa ndarĩ radio-inĩ ndatangathaga rĩ endagia maguta arĩa airĩtu arĩa akwendia maguta nĩ ũmoĩ arĩa mendagia maguta oimĩte hau hakwendia maguta akagĩa supermarket ciake. Koguo arũngaria mararũgana andũ aya macinaga rĩ macinagĩra maraga gũcina taũni yothe o rĩmwe nĩkĩ tũkona taũni yothe nĩ yahĩa macinagĩra ũyũ makarũga ũyũ magathiĩ ũyũ ũguo nĩ kuonania kwĩna grudges. Hau nĩho ndĩirie ũyũ ndangĩkorwo e mũtongoria wa Kĩrĩma ũyũ nĩ mũndũ wa gwakaria Kĩrĩma na Gachagua ũrĩa areka ndagĩkeno mĩario ĩrĩa araria mĩtugo ĩrĩa areka arenda gwakania Kĩrĩma nĩgetha acoke etwo erwo tondũ we nĩwe mũnene wa Kĩrĩma rĩ horeria andũ aku o ũrĩa Raila aratũragĩkaga yes arenda kũnegotiate na Kĩrĩma kila pahali. Rĩu ndĩroni arekĩra nginya helmet na bulletproof akoiga atĩ nĩ arahũrwo nĩ aratũmĩrwo mĩkora na nĩ ndĩronire ka video ka ngari yake ya Saudi mũndũ akiuma ngari-inĩ yake ya Saudi agathiĩ gĩcicio-inĩ kĩa ngari yake akagũtha agacoka ngari nĩ gakiribu kau gekuo ũguo nĩ kuonania mĩkora ĩno oigaga nĩ mũhũraga rĩ no we ũkoragwo abangĩte nĩ ũke haha atwĩre atĩrĩrĩ andũ acio macinĩirwo nduka rĩ na supermarket rĩ kogĩ rĩu arenda kũhaicia gĩtũngũrũ nĩkĩ gĩtũmaga matuĩke no andũ arĩa anacaria mamũhe mbeca tondũ kũratuĩka mwene anamahũrĩra nginya we mwenyewe ĩni marega magakorwo na twĩna ũmwe ũrĩkũ tũtigũthiĩ na mbere rĩu tũkoragwo ithuĩ o we wakararia Gachagua ũkahũrwo. Ta rĩu ndĩrarora irumiria andũ mararumana gũkũ ũguo mĩtandao ngona amwe nginya ona mathiĩte handũ nginya magatũthiritanaga mũndũ agakwĩraga we tũngĩcemania nawe anga ingĩgwĩka andũ magĩire makaciriko macio marutire kũ na ithuĩ rũrĩrĩ tũtiumbĩtwo ũguo tondũ mũtongoria witũ nĩguo hana arũgama handũ akĩhingũra kanua no marakara irumi marakara kaĩ tũtangĩcoka mbara nginya tũranagia kĩithuĩ enyewe kwa enyewe. Ndĩhona that mheshimiwa Koimbũri arauga openly arauga andũ acio igua magĩtwo goons mokaga nake nĩ magĩũkaga nake ndakũria atĩrĩrĩ ũcio tũronire akĩhũra ngari yao rĩ akoima makarũgamia ngari akoima wega agathiĩ thutha wa ngari akagũtha gĩcicio ĩgakua agacoka ngari ndarari ũmwe wa Gachagua matirari mũsafari-inĩ ũmwe barenda kũnjĩra ĩyo nĩ nguni yakuĩtwo ya mũndũ ũngĩ ĩgoka ĩkaingĩra ngari-inĩ nginya yake ya Saudi we no wĩingĩre ngari-inĩ yake ya Saudi nĩ ũkuaga mĩkora na mĩkora ĩrĩa yacinire biacara citũ nĩ yake na andaga ndakwĩra atĩrĩrĩ Gachagua aracaria opportunity ya kwĩrĩhĩria kwĩ Ruto arenda aherithie Ruto na Kĩrĩma acocere majira ma marakara na Kĩrĩma acocere in fact aracocerire nginya ndĩramaka haha Kimbo araugamire ngari igũrũ era andũ Kimbo atĩa atumia agatondũ nĩguo kaga mũno nĩ kumĩra kanitha na mabanga ithe tũkarũigire katiguo ndĩraigire okorwo nĩ ndĩrahenania thakai clip ciake haha Kimbo Sunday iria aigaga nĩ ahũrwo gatũndũ na andũ arĩa manyitirwo gatũndũ mamũhũraga ithe ti andũ a mũndũ wake nĩ andũ a mũndũ wake matindaga nao makĩnyua cai ndĩronire video irutĩtwo
uyu ni ngania matindaga na ngania no niwe wanyitwo ati ekuhuraga Gachagua na matindaga nao kugo no mabangite mikora yumire imahure macoke moiga ni mahuru riu ri haha Kimbo Gachagua roigia atiriri atumia gatundu ni mwekaira muno ni kumira na mabanga ni mutongoria uriku ona gwake mucii ungira ciana ni mwekaira ni kumira na mabanga ni muthuri uriku ithe wa ciana ungira andu ona ciana ciake ni mwekaira ni kumira na mabanga ucio githiti mundu urenda kurunjia bururi aracoka rera na kiatiriri mutani kinga araurie ona ndirigue ta githori kiu ta gitari kiera tungira andu mutani kinga mundu ina mutani rida no ko himathira niguo makiuga haithu Gachagua uria ndirona script yake hana Gachagua arenda ekire kirima Majira endie rumena atuni uria tumenetwo ni ndurire nyingi uria tumenetwo ni president na andu ao atuhurithanie twenire mabanga etwo horeria kirima oria Raila Ngai aromuhurukia uhoro atuyekaga Raila araturaga akagia Majira kwao andu makoragana agetwo ugo niguo Gachagua na Gachagua ni igite ugo maita maingi muno TV ni akoiga ni mimi nataka kuwa Raila Odinga kana aturite igite ugo riu ri kiuria ni giki uragitwara andu makurumirire at least baba ndage kiuthagia kithuri uyu ni githuri gathoniaga kumurumirira agetwo musaliti gathoniaga kuga akerwo riu arathie kijamba gete ni ngurite tukuo tweru shwari muthuri mugima muthuri wa basta araikarathi ugo TV ni ngima na manama akahagira ndeto cia mutumia wa mundu niki kira tumore ngenya benderi icio cia mundu kuga kwanja cia mutumia wene ati gathoni thiku ici aronekana kinyuga saa Serena ati nenda tukuo tweru muthuri mugima ndikania ria ruta mburi cia thuri cia kia imagine muthuri mugima kiangia cia mutumia wene uguo ena wiro uriku ati ni hetwo mbeca no aigirire wiga metha-ini oige ndi hetwo mbeca no aigirire na tiria mbere kuga uguo hindi twarwaga nake ngiteithura arimi akahua kumanagia na moko make deputy president athire TV-ini imwe yukaga Sunday hwaini akiuga Gathoni anyuaga cai na makatero na niagurigo guo njiru. This is the second time uguo ni kunenya yari kana tika higukaga gatumie mumukanie ni guturagia kayo iguo ciako agikinya ati nigirira ndeto cia imagine muthuri mugima he kana tika higukaga katukuo twene kana hii neno arakenda ndikimuhena na undu kimuhe kana nipo nonaga smart ndikimunengere ngikari gwitari agwe orakira twetwe no umenyaga drop yakwa niri riu ucio niwe mureci ati mungitua president ndenda kumwira mungitua Gachagua president bururi uyu ona tutingirathi kuingi tungikorwo turaganite ithuothe bururi uyu yana ni ragwa ni muneka ni ndakarite muno ekere wekero ukaujokia producer no muraji gwai mugamba uria ho niko mweragwa sokia producer kama kera ndi maitoko ndukama kesa gina mbere ni sokia na gugu kwa tukatrere na nini aliarikio ni andu makoretwo ku we na Koimburi mutigira ndo kwihokeka kiama-ini Kimani ucio mwana arũgamire ati akiuga we no maheaga thiri wa keri ni wehaga tigiti wa gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu wa gatatu urenda kiama urenda kwendia Gachagua na ukimũhe demand ndeto icio ciothe iria tũrĩ rekeri kĩgana ũhũre reply ukimwĩra atĩrĩrĩ akũnengere Kiambu we nĩwe ũgũfield andũ agũtigĩre ndeto icio nĩ ciake rekenya mbekuria ndeto icio cihanĩtwo nũ no aku kabinya acitigana nao nyiti na haro na mundu ungi nyiti na haro na Gachagua ni Gachagua ungite ndio iki haro na nguo nikio ndacokia cia nguo okay nili kujigita cia kwa mukunya ni maruri kamukunya ndako wale tia ruri wewe watu tidire metha ndio tukinya mero ni gwake rusini akiuma na tracks utime na murio agithie kanyumba ketagwo safe house na hau akinegotiate heo bilioni nicho ndio leo ndio impeachment mwenye baba bilioni nicho ahiro 1.8 ile anaona kuna akiwa yeye akilana kwa rasmi ibana kono ni mundu mumwera ni ngoro ile ndakikijirite to ndakire inside wake
Nĩ ndamwĩra nĩ twamũrũmĩtie kwandĩka resignation letter. Nĩ twamwĩrĩte mũthee handũ haha nĩ ũgũbutwo wĩra na handũ haha nĩ ũgũthũkĩrio karia. Twarĩkia mbunge kũmũ-impeach rĩ, twamwĩrĩte agĩkuhĩrĩria Senate rĩ, oe karũa karĩa ka resignation aneane nĩgetha arescue karia yake, tondũ ũngĩ-impeach ndũngĩrũgama rĩngĩ, githĩ ndũkĩũĩ ũguo? Rĩu rĩ, we mũkunyanĩri abotiganĩri mwĩtani mũkunyanĩri rĩ, githĩ ndakinyĩte mũkunyanĩri no wakunyanĩria ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ twĩthiriti nawe tũragũteithia nĩgetha tũrescue karia yaku, tũgagũteithia kũlobby, tũgagũteithia maũndũ mothe. No gwakinya nĩ mbeca rĩ, ũgecambia na mũrũguo, ũgekĩra track suit, mũgathiĩ na gacimoro kao ũgatwarithio nĩ mũrũguo, ugathiĩ safe house, ugasemania na president, na ugasemania na andũ a president, mũkanegotiate mbia, mũnyendie niĩ rũrĩrĩ, niĩ ũnyendie na ndũraga ndĩraga nĩ ũndũ waku ũkanyendia, no mũkunyanĩri nĩ niĩ kana nĩwe? Ũratuĩka mwamwĩraga arizaini nĩgetha tũtagĩcokia kĩũria kĩu. No mũkunyanĩri in that scenario no mũkunyanĩri. Ũyũ ũranegotiate ngano ĩtũ. Nĩ andũ aigana manomagĩrĩra mĩtambo-inĩ ngĩrĩra? Acio othe endaga kũmakunyanĩra. Na tutiũĩ kana nĩ oire icio 3 billion kana ciakinyire 5 billion. Ndio ndona wakũhe. Abothikĩrĩria. No roho aranyonia ta anengeretwo kanyamu. Kaganya mwamuti. Nĩ arĩte deposit. Turatuĩka nĩ mwamwĩraga arizaini nĩgetha atuĩke nĩ wĩra aremirwo ti kũingatwo nĩkĩo aregire kuoya mbeca icio na akĩrega kũrizaini nĩgetha abutu. Rĩu inyuĩ mwendaga atĩ nĩgetha mwacoka mwena mũgĩre kĩgĩna. Aca, ithuĩ twamwĩraga arizaini nĩ tondũ wa rĩrĩ, twendaga akinya Senate rĩ, ĩgĩthiĩ kũmũ-impeach rĩ, arizaini rĩ, nĩ arescue karia yake. Gũtirĩ hĩndĩ akerwo nĩ a-impeachirwo. No Senate ĩngĩrĩkia impeachment debate na mavote, ona ũngĩthiĩ kũhũre mĩnduru ĩrĩ kũnogeria Jesũ na guoko. We impeached. No atũire ũhoro wa 1.8 billion. Atĩ nĩ wanjiri 1.8 billion. Ona arĩa makuĩte president na ngari makĩmũtwara harĩa makanegotiate makĩrĩ wenda ngũnengere na bati gũkũnengera. Ona hunjia arĩa matũmĩtwo nĩgetha mamwĩre resign rĩ, Friday, Saturday rĩ ya kũroka Monday rĩ, mũhunjia ũrĩa watũmĩtwo athiĩ amwĩre resign nĩgetha president anegotiate akũhe kanyamũ getagwo ka package ga kũinũka mũciĩ kau rĩ, kau ka 1.8 rĩ, akĩrĩ ũguo. Na mwarĩraga nĩkĩ kwa mamenyete gĩthĩ gĩothe mwĩ thibitarĩ. Atĩa? Mwarĩraga nĩkĩ? Tũtakimenyete twĩ thibitarĩ we nawe. Mwacoka kumenya baadaye. Mwacoka kumenya baadaye githĩ tikĩndũ igana mũthigani. Hĩndĩ ĩno mwatigwo haha mwĩka. Hĩndĩ ĩno tũrarĩra gũkũ twĩna Kimani wa Ngũnjiri rĩ, na gũkũ twĩkĩrĩa rĩ. Mũthee akĩrĩ thibitarĩ na nyegiria tũikĩre tũkamuone. Na tũgakĩrio nginya ona kũmũng'etia ũguo. Ona ngavana wa Nyeri na nĩ ngavana mũrata wake wa twarĩ njani gothe. Tondũ ndarenda tũingĩre kũrĩa thĩinĩ tũtikone. Kamari na ũthĩinĩ. Ai, makĩna mũtumia na ciana na andũ angĩ. Hakuhĩ mũno, a family. Arĩ mũrwaru. Ai. Ndio kijulia ndeto nyingĩ we na kaya kirwarithia atĩa na ihenya atĩa. Na ndio kusema mita. Ndio ndio tondũ ndarakarĩra hau ndiacokire nginya gũcoka thibitarĩ. Wamenyaga kĩratũ maru. Ndakĩmenyire ndonire andũ mena thibitarĩ ĩno ĩ. Ngĩka 1+1 ngĩona iko maneno. Mbere nĩ soka simba ndoyo. Rĩu ndĩreciria kabeza nĩ koimĩte na koimire either immediately twarĩkia impeachment rĩ, hĩndĩ ĩno twakĩrĩria matira biũ rĩ, hakiuma ka deposit. Hĩndĩ ĩno athiĩ Amerika rĩ, ahũndũkire nĩ ka deposit. Tũmaũndũ tũrĩa ekĩte kuma ima Amerika rĩ, ndĩrekire ithabu ndĩrona no mwaka akohe ka deposit. Mĩkawa ohete ya thirikari deputy president no yagana Gĩthũngũ. Akoya mũkawa wa Kenya Forest Service, Kenya ĩno ĩkoragwo mũtitũ. Yao nĩ KFS. Akoya mũkawa. Akoya kĩrũni oyete kĩrũni we akoya mũkawa ũcio. Ahũthagĩra tũbeca tũrĩa twa wabici ya deputy president gũkĩrĩa kahora. Akĩimpeachwo na gĩthiri kĩnene mũno nĩ ararĩhire. Ararutire mbeca. Milioni magana. Wewe namo? Magana matatũ. Ni mwendo. Ona kĩruta. No ũngĩrĩha kabiru ga 650. Makari marĩa ndundu agũrĩte manene ma 35 million each. Ma bulletproof. Nginya ma sound jama. Mbeca icio no iria tũramũcangĩire Amerika. Kwa tugani wa kĩratũ nĩ gano kuma Amerika. Ona ũngĩgĩka ithabu 650 million na 150 million na 100 million na balance yake. Na kĩkĩma kĩa DCP astra from registered. Ati mamũramũrĩtwo reke mamũramũrĩtwo. Na nĩkĩo ndaregire kũingĩra
kũingĩra kĩama kĩu kĩa matũ. Na niĩ Gachagua ti kũgwa atĩ ndamakiuga atĩ agakĩama kĩama. Niĩ nderie Gachagua atĩrĩrĩ, impeachwo. Ngĩmwĩra rĩu mũnene wĩra ũrĩa mũnene mũno ũkũruta nĩ wa gũcokanĩrĩria kĩrĩma. Wambe woe ciama iria ciothe ciĩ gũkũ cia siasa cia kĩrĩma, mũtuĩke kĩndũ gĩkĩ, kĩndũ kĩmwe. Na tondũ we ndũrĩ na kĩama rĩ, ũcarie kĩama kĩrĩa ithuĩ tũkũingĩra ithuĩ. Tucoke tũthiĩ tuoe ciama iria ingĩ ciothe cia kĩrĩma ciĩkuo tũthondeke ũiguano wa kĩrĩma. Akĩnjĩra nitafanya hivyo. Na ngĩmwĩra angĩkorwo wĩna thĩna na kũregister kĩama tondũ nĩ ũraimpeachirwo rĩ, ũndũme niĩ ndingĩaga arata mena ciama. Akĩnjĩra thiĩ ũcarie arata, ngĩthiĩ ngĩcaria mũrata. Ngĩmwĩra nĩ ndonire mũndũ wĩna kĩama. Na mũndũ ũcio aroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha gũtuĩka party leader rĩ, ũmũnengere milioni 5. Na Wambũgũ Ngũnjiri arĩ metha-inĩ ĩrĩa twaririe ndeto ĩyo. Wambũgũ Ngũnjiri is my witness. Ndĩna mũndũ wĩna kĩama. Niĩ ndiamwĩrire ndĩna kĩama, ndamwĩrire ndĩna mũndũ wĩna kĩama. Na kĩndũ makĩnjia thiĩ mwarie mũiguithanie. Okorwo nĩ gwĩtĩkĩra kũndua party leader mũndehere. Gĩũka ngĩmwĩra mũndũ nĩ aretĩkĩria arenda milioni cigana? 5. Akĩnjĩra he 2 weeks. 2 weeks igĩthira. 3 weeks igĩthira. 4 weeks igĩthira. 5th week igĩthira. 6th week igĩthira kwarĩ November 17, 2024. I still have that message on my phone. Nakĩndũmĩra message. Akĩnjĩra na nĩ tũrathiĩ Mount Kenya Resort, MPs othe na senators yothe arĩa macapotaga. Tũthiĩ tũgabange ũrĩa tũgũthondeka kĩama. Hĩndĩ ĩyo atangathĩte gũkũ akĩra andũ atĩrĩrĩ, Januari na waletea chama ya mũrima nĩ mũraririkana. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩama. Hĩndĩ ĩyo igana na waletea. Koguo nĩ atanĩkĩte ndaga kĩama kĩa naihenya. Mũthuri ũcio atwĩta mũcemanio atwĩrire o mũndũ aruta mũndũ ũmwe na niĩ kwaria ndĩ mbere ya Ngai na mũndũ arĩ igoti-inĩ okorwo nĩ kũhenania. O mũndũ aruta warũgũruta mũndũ ũmwe, wa mũcomba mũndũ ũmwe, ng'ania mũndũ ũmwe, mũndehere andũ acio tũmekĩre interim officials a kĩama kĩrĩa tũgũthondeka gĩa kĩrĩma. Niĩ njikarĩte thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Hakiri kĩnjĩra atĩrĩrĩ, to ũkorwo araria ũhoro wa kĩama kĩrĩa ndĩramwĩrire nĩ ngũmũrehera ene ama buy out. Kũbuy out githĩ ti kuga ũmathengie we wĩingĩre. Twarĩkia mũcemanio ngĩthiĩ ngĩmũria, mũnene ũhoro ũrĩa wa kĩama kĩrĩa ndakwĩrĩire rĩ, ũkinyĩte kwa akĩnjĩra we nĩ tũkwaria. Waigua atigĩte morio wiki cigana? Wiki cigana koe? 6. Ithuĩ tũgĩthiĩ thigũkũ. Niĩ ngĩcoka Januari rĩ, ndaiguire kwĩna kĩama no already nĩ arĩkĩtie maũndũ mothe. Ngĩũria atĩrĩrĩ, na tondũ niĩ ndetĩtio mũndũ rĩ, kaĩ mũndũ wakwa atendagwo. Ngĩhũrĩra, nĩ ndirikanaga ndahũrĩire mũndũ wĩtagwo Senator Nyũtũ wa Mũrang'a. Kĩmũria Senator hii, tondũ niĩ ndetĩtio mũndũ na ndinatio mũndũ na ndĩgwa kĩama gĩtayarĩ. We nĩ wĩtĩtio mũndũ. Akĩnjĩra ona niĩ rĩ, ndirĩ ndĩraigua mũndũ njĩtĩtio no ndetio nĩ ngũkwĩra. Ndacokire kũigua kĩama gĩkĩ areheirwo nĩ Gavana Kahiga. Gĩkĩ gĩtagwo kĩa matũ. Areheirwo nĩ Gavana Kahiga. Nĩkĩo muonaga Gavana Kahiga akinyaga merĩ agacoka tondũ kĩrĩa onire. Areherwo kĩama nĩ Gavana Kahiga rĩ, mwanake ũrĩa watuĩkaga nĩwe mwene kĩama ti ũgĩtagwo Mbaga. Hezron yoka rĩ, macemania na wa Mũnyoro rĩ, makĩhotana magĩikia Kahiga nja. Kahiga nĩ mwĩrori wa kĩama kĩa matũ. No korwo nĩ ndĩrahitia ũnjĩre kana rĩtwa rĩake nĩ ũrĩonete list-inĩ ya andũ a kĩama kĩa matũ. Araiga nĩ wa UDA nĩkĩ? Araiga kuga nĩ wa kĩama kĩrĩa nĩkĩ? Na arĩ ho Ombaga makĩmenyana na wa Mũnyoro. Ithe ti kũhiũria hiũririo. Arabu rĩngĩ kwĩra mũthuri ũcio nĩ broker nĩ ngũhĩtia. Ĩyo nĩ broker ya biũ ya siasa. Na gũtirĩ kũndũ gũtwara kĩrĩma. Wa Mũnyoro gũtũcokanĩrĩria kĩama-inĩ kĩu gĩake gĩtaga kĩa matũ. Agacoka tũkue ta mbogo ũguo. Atũgũka. Agĩtwaragĩra mũndũ akamwĩra nĩ kura ciakwa milioni 7 wakũnengera kĩrĩa cigana. Aheo lowest bidder agathiĩ kwĩ highest bidder. Nĩ gũtũgũka. Egũtũturanĩra o ũrĩa tũturanĩire kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA kũrĩa nĩ. Nĩwe watũtwarire UDA. Rĩu arenda gũbanga thirikari ĩngĩ o ũrĩa abangire ĩno. Na gũtirĩ mũndũ mangĩikara thĩ na ndarĩ ũndũ mbere ya Ngai. Character ya mũthuri ũcio, attitude ya mũthuri ũcio, temperament ya mũthuri ũcio, body language ya mũthuri ũcio, gũtirĩ mũndũ mangĩikara thĩ mabange thirikari marĩkie rere. No marĩrũa. Maikarĩte matukũ maigana na matiandĩ. Na rĩu mareta na mĩrura, nĩ wona ũrĩa mekanaga. Maikarĩte matukũ maigana na Martha Karũa. Nĩ monanaga. Arabu nĩ United ndũĩ. Mũtangĩcaria rĩtwa rĩngĩ. United ndũĩ marũagĩra microphone nginya mbere ya andũ.
Kwa hiyo ndio maana mara ya mtaani makere ase matingihota na gacamu hau makere ucio niwe ndawa ĩrĩa njũru mũno thĩinĩ wa wĩiguano wa anybody na to wacio angĩkorwo nama nĩ marĩ manyihu na Ruto na niĩ nĩ njũĩ Ruto nĩ mũmihuri Ruto nĩ andũ arĩa rĩrĩ akũhĩtagĩria rũcio na gũthekia nĩ smooth operator nĩ mũigua andũ ametagwo smooth operator smooth operator na mũngĩhĩtania rĩ no mũrĩthiĩ ũguo mũgeithanie korido nĩ imagine mũndũ ta ũyũ mũngĩhĩtania ndangĩkũgeithia korido no gũkũgia rũĩ Oyo gũkũrĩa rũĩ ndagĩka ndĩ kwa nĩ ahora nginya nduti wĩra gwake macina nyeki makarĩa rũĩ kando iguaga nĩ ũkorwo wĩ horo aya kwĩtuka na rũĩ na rũĩ na ndagĩka temperament yake rĩ ndingĩmwĩtĩkĩria aikare na atongoria maiguithanie tondũ nĩ amenyerire kifua na gĩthũri nĩ mũndũ wa kifua gĩthũri coercion hingo ciothe intimidation rĩu arokĩte gĩthũngũri akahandĩra mũndũ hau atĩ nĩgetha rĩu atĩ agacoka agathiĩ kanitha kũrĩa mathomire akaiga gĩtĩ gĩakwa hau atĩ nĩgetha njoke rĩu nĩgetha anjonorithie mbere ya arĩa arenda kũnjonorithia ũguo nĩguo arutaga wĩra he is a bully na ndĩrandĩkire mĩtandao ndĩroiga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nĩgwĩtwo no ũngĩkona mũthuri ũnyitaga mũtumia wake guoko in public me bedroom ĩkoragwo ĩkata na shoka nĩ kwĩhitha mehithaga ũngĩkona mũndũ ũretua ũrĩa mendũgũ na mũtumia wake mathia manyitanĩte moko ũguo kiugaga mũtumia wakwa anga nĩ mũhuti anga nĩ bishop anga ndu na kũu rungu kũhana kwa kĩrĩa ndikũrĩkia andũ acio nĩ kũhaidi mahaidaga andũ arĩa mahaidaga their weaknesses mokaga in public makamuonia ũrĩa it is all rosy but na huko nyuma rĩu atindaga agĩturatĩra tondũ nĩ ahũragwo nĩ mũthuri wake ndũigua agĩtwĩra amenyeire gũkekoragwo bedroom ĩyo ũngĩgakinya kwaria cia mũthuri ũngĩ atĩ nĩ ahũraga mũtumia wake rĩ ũkoragwo ũrutĩtie ndeto cia mũciĩ ũcio ona athuri arĩa magĩtindaga mburoti makĩnyua tũcai na thuburia maragia cia atumia nĩ kwaria ndeto nĩ nakũrehe ũndũ gĩthũngũri no ĩkorwo nĩyo yambia kũrehe ndeto maũndũ maraya niĩ ndirĩ na rũgano ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ndahandĩirwo andũ marĩ aingĩ ndakĩrĩ na arũme 11 twacindanaga nao no ngamagũthire kũmagũtha na ndiarĩ nginya petition tondũ monire ona gũthiĩ igoti-inĩ nĩ wĩra wa bũrĩ ndamahotete kenda kuona titakehetwo direct nomination ona UDA rĩ itakĩrĩ na direct nomination na ndathire kĩrĩa nĩ ũretĩtie direct nomination ya kĩama kĩa itakĩrĩ ndaingĩra nginya DCP niĩ ũrĩ waigua njugĩte handũ ndĩ wa DCP ndĩrenda kũheana ciringi 100 kũrĩ anybody ũkũndutĩra voice note yakwa ngiuga ndĩ wa DCP nitoleani nyinyi wote mko huko ũndũ ũkũruta anyonie ndĩ ndoiga ndĩ wa DCP kana ngĩkĩra nguo ya DCP kana ngĩandĩka handũ DCP ũnengere ndĩkũneana 100 nĩ ndathiĩte kĩama-inĩ na nĩwe wahũrĩire in fact ndamakire mũno na I think my PA is here she can tell you ndamakire mũno tondũ anjĩria atĩrĩrĩ na mũtumia pin ũke harĩa niĩ ndĩcengia kambuka wanyu ndakinya gate nĩ ngĩmunya haya kaĩ gũkũ kwa office kĩte ũka ndagĩka ithano ngĩingĩra akĩnjĩra ndĩrenda tũthiĩ nawe gĩthũngũri tondũ ndĩrenda gũthiĩ gĩthũngũri na ngĩmwĩra mũthenya twana gĩthũngũri he maũndũ tũtarĩ twarĩkia tondũ niĩ ndingĩingĩra kĩama ũtambĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ ndĩraingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa atĩa ũtanjĩrĩte kura cia gĩthũngũri cia ũgacihana kĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mwatũbangabangire akĩnjĩra nĩ tũgũka kwaranĩria ngĩmwĩra ĩta andũ othe ugaga nĩ a kĩama gĩaku tũikare thĩ methe ta andũ a kĩama na ndarĩ gũthiĩ mbere ya Ngai ngĩmwĩra wĩte Karungo ĩta Koimbũri ĩta Mwathi wa Limuru ĩta Judy Jomo rĩu ndataraga andũ arĩa marĩ ake tũikare metha-inĩ twĩta Kĩambu tũkwĩre atĩrĩrĩ tũkona kura 100 gũthiĩ na igũrũ ũgatũhe kĩ Mheshimiwa Bitũmoi ndio anasema kumatara matetera na moyo ni kuisumbuka na ndio kwa mateithio ateithio ndio kwa mwenyekio waje na ndio kumelea trade harĩa ũkĩrĩire na ũrabatwara tondũ ndĩrenda kũmwĩra mũkũnuma mũnjĩte marĩtwa na mwana numa na mwana njĩte marĩtwa arĩa agima haha nĩ mũkũririkana mwaka wa 2005 ndathire mĩtambo-inĩ kũrĩa ndatangathaga ngĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ mũrabangĩrwo haro na nĩ mũkahũrwo 207 nĩ mwahũrwo mũkamũtiahũrirwo ngĩcamũrwo State House hĩndĩ ĩyo nĩ arĩa marĩ State House metagwo the Mount Kenya Mafia ngiugĩrĩrio ũguo mũranjugĩrĩria mĩtambo-inĩ ndaigagĩrĩrio kila pahali na ũrĩa ndamwĩrĩte nĩ mũkahũrwo 207 na 208 nĩ mwahũrirwo rĩu thikĩrĩriai ndĩramwĩra Gachagua ekũmũkoroga amũhũrithanie atigĩrĩre nĩ mwarũa
nigetha geto muhonia wa haro yani na ndirenda munjire ni haro iri kwi Kenya iwe ratuma ekire helmet na ekire vest ya haro jira ni haro iri kwi Kenya mutigire nyume mitambo ni munumaga ni haro iri kwi Kenya iwe ratuma ekire helmet na ekire bulletproof na we nduri arenda gutuma perception nja ya bururi kuria Trump na aria angi ndirahurwo arahurwo nu na nuregura andu aitu ndamuthaitha mundu uyu witu eruthiumi rwega muno rwa kuga andu aitu komo niendete ruriri andu aria 272 mafutirwo thirikari ya William Ruto aingira mwaka wa mbere ari deputy president nyangia mathagite matigafutwo nyangirie mafutwo in fact niwe weraga William Ruto uyu wekire uyu Ruto uyu arari wa wasimbio Ruto uyu ikiro uyu bisema mbona waya takotikiriria nini hold on a minute ni njarete na kwaria undu ona ingiro kama igoti ni ingeprove wito githunguri ndio ndagitiga senator kwi mundu ndagitiga senator wetagwo speaker Disho yumwe bishop arugama gitisagia senator macindanaga na Karugo ni ari na mathina ma magoti koguo ndagite na campaign time ya campaign Ruto umenye ni ndete Karugo na ndari ngo mbere ya gaito ndari ho agiuka kiuga kamwana gaka ni kanini we vitisho no tukuhe wiro ukithegera wiro uyu twendie Karugo na katika hayo basi akirirwo hau de hau akirwo na twari hau na iso mwana wa masuku akirwo ningakuhe wira ukenda wiro riku agira basi neguo twathurwo twarikia kwihitithio na tweka maundu mothe mucemanio wa round table wa mbere State House kwa Ruto itakinyete State House Ruto akiguria thimũ yako akijuria mrembo ule mtu wa kwako tuliamilia kazi amepewa ngimwira no your excellency akijira basi kuja na tukiongea maneno ya Kiambu usisahau ugo ni Ruto ajirie twakinya kwa mucemanio ndio mucemanio so twathia kwaririo no tukugitigia CS wa barabara to twendaga CS tukiendaga PS na twathia kwariria clerk wa National Assembly twendaga mundu witu witagwo Njoroge na niwe wikuringa gikeno twinamwe akijira tukiege maundu maria turathi kwariria ndukariga kwaria cia mundu uria twarikia ngiuria atiriri na maneno ya Disho iko wapi president akiuga mbere ya MP zothe akiaguna no makire uira akawachi kutomani ho oigire kazi za watu wa mlima zinapangwa na Rigathi Gachagua my deputy president ari hau lakini hau aliko aikareta kwa sababu yeni na ithuothe tugigitikira ni ukahea na wira wake uyu wagithunguri tondu wakiri wa kwiranirwo Disho umwite haha speaker nikumwariria ni murata wakwa na ni vuta wakwa umurie gwathire ate wira wake wathire wanyuire mai tondu Gachagua ahiuririe wira wa Disho akinengera mundu witagwo Munyiri na andu aria igoti-ini to ni ambassador wa India wira ucio Munyiri ikariire India wari wa Disho amuyoria ni na Disho amuruta wira wa thirikari aruta uyu Munyiri wira wa thirikari Disho ndari wira aruta mundu wi wira wa kwao amunengera wira wa ambassador ari kama na kotari tonduri utari wira murie ucio wa Munyoro mwitaho muria tiriri wega to niaro igarire wa deputy president ri andu aria othe mahetwo wira agatundu na githunguri wira ni Uhuru waingira ni kuruta warutire na ni gukuhe list ya no ya andu aria yarutire I have a list na bwana ndo andu magana meri ma 72 agikuyu akuma Embu kuma Meru kuma Kirinyaga kuma Kiambu aria we arutire a deputy president ucio niwe president ukimutaithia agitura aigatirwo ni tondu wa undu ucio mwa gutetera andu aigatirwo ni ndu akuguthira president metha yagire murakaru aguthagira president metha ona kumuikiria thimu eni reke twarie matwange sararuko aguthagira president metha na aguthire president metha ni ndu wa mbeca cia project ya mutumia wake iria ya rehabilitation akiuga mutumia wa president uko ni ongererwo mbeca ona akiongererwo akiguthira president metha kare muthuri mutore kwete ucio ri ndio tũraiga atĩ nĩguo gũthiĩ kũmwarĩria kĩrĩma kaĩ mararĩ manona matieng'itha ici nĩkĩ mararĩ manona matieng'i nĩkĩ bisera kwĩna wega Gachagua gũkũ atongoria-inĩ na gũkũ rũgongo tio ina angĩkorwo mũndũ nĩ deputy president rĩ na nĩ aragũthĩra president metha rĩ yangĩtuĩka president nĩ atĩa angĩka haro ĩkaĩ mũtandagwo njigue inyuĩ mũtinjigue agĩkũyũ mũtinjigue tondũ nĩ mũkandirikana
ndamwirire 205 ni mukahoro 206 ndaturaga radio-ini ngimuthaitha ngimwira tigai gwiko tigai kugo mukega njigua ndaturaga ndimukuaga na marori ndimurehaga haria kirathimo ndagika ino no ndimutware message keiri andu aria marutirwo ruguru ru mena rithathi mena migwe mutwe na gutire family ndakiri haha Juja the other day ndimatharite ni ruguru ru riu mure Gikuyu niki kiratuma mwende kumenwo muramenithio bururi wothe ni mundu umwe athie kwa waria yarumanire athie gwa Ikamba yarumanire athie kwa Coast kwa ndo Coast yarumanire riu arariramu uraigwira kiuga atia ati Ramu tukarugamia Gikuyu atheri na Ramu ti gwitu Ramu turi agendi imagine waima woya ndege yaku wacoka mathirani andu acio Gikuyu wakora Ramu matigira haro yake no makora mena thari mundu uyu ni gutuhurithia na mundu arandika script ya gutuhurithia na 2027 no agatuhurithia mwaga kumujigua riu muranuma kumbita ndona aria maranuma ni andu matakiritie miaka 25 nio maranuma na to gutiri undu moi aciari anyu mana ugithungui agamfuti ndimetaga agamfuti to matindaga ikamero acio nio maramenya uria ndiroiga ciana ici cia 25 nginya 30 tondu ni hindi marakire matiri undu moi 207 matiamenyaga nete gwathia na mbere ithu twari kuo ni tuyira gwathire na uria wari 207 watuhuraga ri ithu tuwe giteini hindi matuhuraga matiari rithathi matiari power niguo na matiari mbeca mario na migwi riu mena indo ciothe na nyumwa njiri kwa ndugu murangia guku Agikuyu ni mukandirikana na ndigacoka haha ringi koge kwaria ndeto eno na ndigathie radio station yengi kwaria ndeto eno ni ndarikia ni mukandirikana mumenye we kungithuka ucio na mutumia wake muhunjia makoya ndege ithe matirorite hindi yo na no agency ciarathagwo makioya ndege magithia America kone gwathukire ni mangecokire arabu we na nyie no ri ungi utangihota kuoya ndege ni tukona thina biashara igicino tie pesa yake gasino ndamuthaitha Agikuyu mundu wothe urenda gutuhurithania na Baruya mundu urenda gutuhurithania na Ikamba mundu urenda gutuhurithania na Waria kwanja ta Waria na migo maigirite matuingiranite na uri thaici ndamuthaitha riu murero munu me anga wakarinda anga mutumia muguruki anga ciathire njengo na ibura mwanjira ati anga niwe ndui mwanjira niwe ndui ikumi niki iyo ni ndui ni dawa ya kulefia kana yake ni mukunuma no ni mukandirikana mukoiga mutumia ucio ni atunyite pero president ya William no abiria Gikuyu makihikania miaka yo mahikanite na magaikara thĩ magathondeka thirikari maria rĩrĩ ndoĩ nĩ twathuurwo ĩni tondũ nĩ amenya nĩyo cash crop yake cash crop ĩrĩa mũthuri ũcio wa Munyoro atigarĩirwo nayo nĩ arũmena tondũ nĩoĩ nĩ mũthurĩte kũmenwo nĩoĩ Agĩkũyũ nĩ mathurĩte kũmenwo koguo aramwenderia kĩrĩa mũrenda aramwĩra rũthiomi rũrĩa mũrenda kũigua atĩ nĩ mũmenetwo mũtiheagwo budget tareke ndĩmũrie mũrĩrwo mũtiheagwo budget na niĩ ndĩranjia ũguo ndĩ mbere ya Ngai na nĩ ndanatindĩka Ruto nĩgetha heo indo no nyina hau thutha nĩ menyaga atĩrĩrĩ ona ndatikandĩka mũthuri ũyũ rĩ nĩ atũrutĩire wĩra gũkĩrwo na kwao nĩ ũyũ ta rĩu ndekengwo ndĩmwĩre na ngũmwĩra ũguo ndĩ mbere ya Ngai angimbĩra macagũrĩtwo kwao acio matagũrĩtwo na kwao maranegena mona ndekĩra rami gwitũ ndekĩra mbica ciakwa mitandao-inĩ ũrĩa ndekĩra rami makanegena tondũ maroiga mali yote imepelekwa wapi Mlima nĩguo maroiga na inyuĩ gũkũ rĩ mwathondekerwo rami muga maroiga tututire rami nĩguo maroiga na arĩa maroiga ti a mami ti aciari acio manaruona na manarũmenya nĩ rika rĩrĩ rĩa ciana ici ciakwa nĩo marandĩka tutiriaga rami eke ndĩmwĩre ũtathiaga oiga no nyina rugaga gakoge ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo DRC ndĩrarĩ Zimbabwe ndĩrarĩ Zambia let me tell you ndoka ngiraga ndereba ũrĩa ndoka nake tũkĩingĩra handamwĩra rĩu mari nĩ muonaga bũrũri wanyu ũrĩa ũtari ũrĩa Ngai amũrathimĩte ũrothi mabũrũri ta macio Jaya State House gũtirĩ rami Jaya State House matirĩ rami na matinegena ũrĩa mũnegenaga inyuĩ negative energy tũihũrĩtie no nĩ ũrĩa tũronio nĩ acio angĩkorwo mũndũ ararũgama oka Kiambu akanja kwĩra andũ akwa Kiambu huyo anaki nĩ ũraimagine ũthiĩte Kĩrĩnyaga ũkera andũ a Kĩrĩnyaga gavana ũrĩa mathurire kwa kupenda kwao kwa raha zao ũkamera gavana wenyu hana akili ucio nĩ mũndũ ũngĩtuo mũthamaki mundu wothe ũramũpost mũndũ mwega mũndũ wothe ũramũpost
ti mundu mwega. Mundu wothe uradia kamuhambo akaiguika na tagathoni na mundu independent ti mundu mwega. Ambire akihura ndindi. Arumia ndindi, in fact the impeachment yake. One of the reasons why he was complaining ati ni aranda maino ahuthagira ndindi. Akoiga ndindi ni araheo ndege. Ndindi ni areka micemanio, ni arathiururuka. Riu ndindi aragiriire ha. Ndindi aragiriire ha. Thank you. Thank you. Mwanake ta ucio ngimuria ki aheo ndege nduhure ruhiuga kana gaitu nikanjia gukura wala mheshimiwa ndio pale tuko mbona ndikaisi naona na niho tete ukorwe mbere-ini cio tongoria nyingi kirima giki gitu nikinyagitio na gikara kihuruko yana ta ndwari gairero-ini ngari kihugaga yes ukitua gutwarithia ri tugwithitania hari ugututeithia na tume magego-ini manyamu ino ndiani ira iratuhithana nyumba itu andu aitu tuikare haha nigamurira tugeka thirikari ni na ndirori atiriri no muhaka tuonio no tutingibanga kai kaunti tebanga geka rutanga bana wao no muhaka tweterere mundu ime na kugukia tubange tungikibanga twibange o county twibange makaunti magavana macio twathura tondu ni tutwa mathura ri tuthondeke gitaro gitu gia council of governors agututara ta kirima. We have 11 counties. We make a council of 11 governors. Na no twikire 11 clergies, 11 businessmen, 11 youths, 11 women leaders, 11 farmers. Tuthondeke kanjo itu ya advisory ya kugaga kirima turathiu. No muhaka twihokere mundu mwe na mutumia wake. No muhaka. Angikorwo twiki abu ni twitikitie gavana twathura niwe turenda ri. Mutike mwitikie. Angikorwo Murang'a ni metikitie gavana ria mathura niwe mathura niwe marenda ri mutimuhuthire. Tigai kunengera kirima mundu umwe because it is a personal business, it becomes a personal business. Itwikaga ni thuguri ya mundu umwe na riu akagia na hia ta icio tu uyu wena cio hia ati aroka kuiga huku hamutatakua mtu ni mimi nitawambia kaito tari aki ni raiba kinyo kira ndogo okire gwakwa kiro athuri ugo kimorota umwe ngari iguru nini ngamwira no mugathura athia athuri magitwa makiuria atiriri muthuri ucio atukua umbepe atia atwariria atia akahororoke ndu yake uri ni mumo aragurirwo ni mumo no ni kuri muthuri wikarita harega kona wanaruona anaramenya aramwirorera kaniko uri aratuorota atia uri aratukuma atia koguo nie uhoro waku gati no mwaka tufarwo ni ng'ania tuthie njirendo ona ni mutikanjigwe ndi wike ni guthondekwo gikaro kia andu masaguritwo from the counties to come and talk about a Mulima unity. Atogorera mucemanagia ni mwiriteine yes ni murari maundu macio ni twaragia muno no ri thina ri haha ngona gakurubu kamwe gathia kwa Ruto wega kurubuka wa Munyoro wega kurubuka gateyui tuko tuhana uno gakurubu gaka kagia na proposal tari ndeke ngwire ndai na proposal hindi no biashara cia sino ri na nie ndiragia mari hindi mwira gwati gasa ico mwigo gati ati ni ndamwereria ni nginya ati akabuka gati ndio mahana uhoro ne ndio kama hiyo hora maradia kuri iyo yani propaganda there was nothing like that ndari kiugo hati kitu takiugo na ndio ngo ndi mbere ya Ngai no ko ni ndahina Ngai yanyu na ni kuri andu ndwarite nginya igoti maprove miario mamirute to ni njui matiri wiki ta ithatu before baba wa Icũng'wa akue nie ni ndoire maguru makwa ona tutaranagiria na Icũng'wa ngithi wabici yake kuria bunge tondu kuria bunge is my majority leaders tuhamwe ngithi kimwira ndoka ha gukwariria we wita mutongoria umwe wari atongoria a Kirima gukwira enough is enough no re Icũng'wa haho muri kana ndamwiririe uguo akijira ukwenda twiki ati ngimwira ndire ndatiriri andu aya moigaga wa tutamuri umarehe metha-ini na ithu tugaga wa tamuri uturehe metha-ini tuikare thi tatongoria irrespective of wewe wa Gachagua wewe wa Ruto tobe tuhorie Kirima. I told him those words muthenya ro tobanganite ati nire gwitana na ithu tucaragie ri baba wa wakirwara agithie India athire India wikisi igiri bare gikoro ya hora na guku akiuka githika ithi mundu murarite mukerana ni muwika gikarori akwirwo ni ithere no urega guthima saka tiga kori his mother is my mother nyina wa Icũng'wa Mobi ni my mom ndi women rep dad ya gwake mwaki-ini tugakia mwaki tuganyua cai ndi women rep ngamwira mami njitira atumia itura maya ihe akanjitira makaigura gwake katwara hema mucio cio wi hema ciakwa
Angĩkwĩrwo nĩ mũthuri no njuge ndigũthiĩ tondũ nĩ marwara na Wamunyoro. No Wamunyoro arenda atĩrĩrĩ, mũndũ wothe thũ yake atuĩke thũ yakwa. Mũndũ wothe atarenda raini-inĩ ndikanaingĩre raini ĩyo. Na hau nĩho nyonaga twanjanĩrĩirie nake kũganĩrĩra. Rĩrĩa njĩrĩrie kuga tũrume Kindiki. Ngĩmũria rĩu rĩ, we ndĩrakũrũagĩra tondũ wĩ mwana wa Kĩrĩmu. Ũranjĩra ndume Kindiki ndĩmũrie kĩ? Tanjĩrĩria atĩrĩrĩ tondũ rĩu haha ndĩrarĩria athuri na atumia. We ũranjigua TV-inĩ na ũranyona mĩtambo-inĩ harĩa ũranyonera. Thoguo angĩtwo Soprano rĩ, thoguo ũrĩa ũkũrĩhagĩra university kana ũrĩa ũkũrĩhagĩra nyũmba angĩtwo Soprano ũngĩigua. Mũthuri mũgima ũhikĩtie pastor ararũgama kanitha-inĩ thĩinĩ akaruma mũthuri ũyũ ũngĩ akamwĩta Soprano. Arathire radio-inĩ areta atumia njangi. No igwe ciugo imwe itangĩgwetwo nĩ mũthuri ũrutĩte mbũri. Nĩ mũthuri ũtwarĩte rũracio na akainĩrwo na akainĩrwo mĩtĩ kana we nĩ we ũhoro wa kũinĩrwo mĩtĩ no njiguaga we maũndũ maku nawe kana ũgatuĩka ũhiki wa ndambu imenyaga cia athuri mainagĩra mũndũ mĩtĩ. Ũngĩunĩrwo mĩtĩ nĩ kuona nĩ wanyoerwo kũhikania na nĩ warathimĩrwo mũtumia ũrĩkũ. Ũngĩthiĩ atĩa radio-inĩ ũhite atumia kana mekwĩhumbĩte menjaga ũmete njangiri hau. Ũngĩthiĩ atĩa kanitha-inĩ mbere ya mũthikabu, wĩ mbere ya mũthikabu andũ nĩ marĩire gĩathĩ kanitha ũcio nĩ marĩire Holy Communion ũcoke wĩte mũthuri ũrĩa ũngĩ Soprano. Surely wĩciragia ciana cia mũthuri ũcio cia kuona TV-inĩ ũgĩtana ũguo igũkuaga atĩa? Niĩ ta ningĩigua gĩtana Soprano nĩ kũũria horagia TV because niĩ ndĩ mũndũ wĩtĩo ndingĩta mũthuri ũyũ ũngĩ Soprano. Niĩ ta ndakũhanjũria cia Wamũhe no ngĩta ndacokia tũtũraga na Alice Ng'ang'a akĩhoya gĩtĩ kĩa gavana atũraga gwakwa Gĩthũngũ. Ũria andũ a Gĩthũngũ kare ona ũcio nĩ ũhoro wa ma. Atũraga ekaga tũmĩcemanio gwakwa twatuta tondũ niĩ ndĩrakĩrĩ wa wanda. Ekaga mĩcemanio gwakwa. Ũrĩ waigua kũndũ ndĩmũrumĩte kana ngamũtũmĩra nguns tondũ niĩ ndĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũtumia mwenzangu. Ona tũngĩhĩtania harĩa ũrĩa tũngĩikara thĩ twĩke atĩa tũiguithanie. But it cannot get to this level. It cannot. Na rĩu ũcio nĩwe mũrarũmĩrĩra mũkĩgũragĩra rũhĩ. Angĩkorwo nĩ areta Kindiki o Soprano rĩ, thoguo akamwĩta kĩrĩkũ? Akamwĩta kĩrĩkũ? Hĩndĩ ya kahũa twathiĩ Meru etire athuri a kahũa tũthuri twa kahũa. Tũthuri maikarĩte thĩ. Arĩa angĩ nao mokĩte mena interest cia thũgũrĩ ya kahũa ametire makatero. Athuri mũthuri mũgima umire kũrĩa imire. Ahũraga biacara ya kahũa ũramwĩta katero. Mbere yake ũguo we wĩ katero, we wĩ katero, we wĩ katero. Na nĩ ũra-expect katero ya toni ya kĩrĩma rĩ ũmĩcokanĩrĩrie ũtuĩke kingpin wao. Surely no. Andũ tuga ici matĩrenda kũigua kana nĩ atĩa kana nĩ kĩ? Ndoria atĩrĩrĩ nayo nĩ kĩnjikarĩire mathaa maya mothe andũ aitũ marauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũtarĩ na kĩama kĩa DCP ndakorwo akĩona gĩkĩ na ti mũndũ witũ we mwenyewe no aratangathio tiga ũguo we ndagakorwo na kĩama kĩu kĩa DCP kĩu areta kĩama tu ndagakorwo nakĩo kũrĩ andũ magakorwo moimĩrĩrie na kĩama kĩu tene na ndĩrona ndari in fact tũrera atĩrĩrĩ wa mwisho atoke na dustbin wa mwisho atoke na dustbin mbia itikone gĩa kũrĩa kũu ndagakorwo na kĩama kĩu tũgĩkinya 2027 ndagakorwo na andũ acio nao hau ithe ndĩgua no marora ona mũthĩ njugire he ũmwe wa Mũrang'a ũrire marora kũra tondũ marahũthĩrwo rĩ ai ũkona haha anga nĩ kĩrĩa nĩ kũria no amatikira pesa njĩkwe niĩ ndingĩtĩkĩrĩria itakĩrĩ wa kĩama in fact we nĩwe wĩna thirĩ wakwa okire igongona ndekĩte haha Elysian Hotel deputy president agĩũka akĩpledge milioni 2 hĩndĩ ndafundraisagira ciana cia mathako gwakwa ĩtagwo grassroots football ũtukũ kwarĩ yarĩ dinner agĩũka akĩpledge milioni ici ndio ndaciona kuma hĩndĩ ĩyo ono kawa umwe hĩndĩ warĩ deputy president ono kaumĩra atĩrĩrĩ na wĩgathirĩ gagathoni iwe kanya gakana Hemu wajuja. Ni maroima one by one. Kuibulira ni areheirwo ite ni wirirwo. Newe ya ibutira ritaka itama. Kuibulira areheirwo ite ya yanete kwa matu, ndweta kwa matu. Na ona ya meguko ama tuginya cio marathi TV-inĩ kumu defend-inĩ othe no makora ni uria magakora monetio tondu uyu ni nyenda njeru
akuhuthira tari ureke ngwire ni kurigana hindi igite ni araronji kiama kiu Yes. o county ni atwirirwo mbeca Milioni. Kiambu twatwirirwo milioni 12 Morutire. ni undu gini ndio wa kiama ndamenire ona mutikathikire page ni cio ni ndamenire mutikathikire page Sauti. eni andu marutire maigirire ona koiguria kiigirire Yarabire. ni igirire gutire mundu taigirire Kirinyaga matwirirwo milioni 4 kuri aria marutire milioni 4 na mationekaga riu handu ona gugithio salary matiiragwo na ni marutire tondu uyu aroya mundu akamuguthira agacoka akamudamu ona gakari ga Saudi atana gure no njeru ri ndagi turareka mundu munjui no amenye turarega mukebe haya timuthondeke mundu ajira kujia ya mheshimiwa Gathiri ndokadi wetira kumujia gakorwo thini wote kuria ni rwatha kaitha kuria chess Diaroro. Tigira hau. Ucio nĩ mwene ũhoro. Ucio nĩ wagiririe mũthuri ũcio asave career yake. Rĩu nĩ angĩarũgama gavana, nĩ angĩarũgama president ũko nĩ arenda, no rĩu ndangĩrũgama. Ona kĩama gĩkĩ kĩa matũ ndangĩandĩkwo handũ tondũ nĩ impeachirwo. He is an impeached. Ana Sonko kana Waititu. Full stop. Riu mutumia uyu niwe uthakaga ndama na niwe wamuthukirie tondu ni amwirire ndakarizaini rĩu nĩ twamwĩrĩte arizaini tukamudraftera nginya resignation letter na jambo niko nimikare niĩ ndikienda kuga ũguo tondũ ndikienda kũrengera ciana gũteithia no nĩ kũringana na ũrĩa nyonaga rĩ ti athuri aingĩ maigare Kenya mbere ikũrie nyina wa ng'ani wĩihũrĩrie onake mũkami mũgĩre rĩu nĩ atigagĩria njaũ Weki ndio kia tunariki. Tuoga idhaa ora mwana wete mathaa hena nduma kirimaini na no ya kukwirite mundu witu no tutagira no bisuproa na ndo ingire meririe na no ambe bane gucoka beku haria na kirima tukirite andũ marapigwa na tondu wa naria no kuga ni wowe kana wikikai wario tu kaundu kwahota gukona ukarore andu niĩ ngetĩkĩra mũndũ ũrĩa ũgoka kĩrĩma oige ciama ciothe cia kĩrĩma nĩ inyitane kama kanene na kanini ithondeke coalition ĩyo ĩthiĩ ĩcarie ndũgũ na coalitions ingĩ ta rĩu andũ a Gĩthii aya matiagire nĩ mathondekete coalition ya ciama ciothe ciao na nĩ onire hĩndĩ ya by elections matiagire Jubilee no athire gwĩkĩra kakama ka Gĩthii campaign na makĩhotana itĩ tondũ mena wĩiguano niĩ ngetĩkia nĩ tũkararũgama twĩ kĩndũ kĩmwe rĩrĩa ngona mũndũ wothe wĩna kama Ndinginya Njui nĩ arĩ kama Nderitu wa Mũrĩithi nĩ arĩ kama mũndũ ũgwĩtwo Munya nĩ arĩ kama Wangari wa Karua nĩ arĩ kama Jimmy Wanjigi nĩ arĩ kama Muita nĩ arĩ kama Kabogo nĩ arĩ kama Mũrata ũrĩa witũ nĩ arĩ kama nĩguo ciama icio ciothe tondũ nĩ cia andũ a kĩrĩma rĩ ni muthenya uri kanyitana ri tucoke ri tuge ni twanyitana na niwe twakoiti gutwaragiririe ri hindi ni kugetikia kirima ni kianyitana no ti mundu agoka Kiambu agakora kwina kiama gia kuria na gia Kabogo na kia riangi akarugama ngari iguru akoiga kiu gia kuria ni yellow wheelbarrow kiu kingi ni red wheelbarrow kiu kingi ni blue wheelbarrow no kwirite gia kukia matuni kio kina bata gukira iciama icio ingi kuu ni kwiyenda kirima gutiri hindi turi twahotana twi njatukano agent ya njatukano thiini wa kirima ti ungi ni wa Munyoro ni ndanarũa na kuria we wi Munya niguo ni atia kuria tani nga wakwa hindi nginya ndumite na nguo cia thiini ni mukuririkana kana mutire muhindi mutiari undi ndio matia kuritia kuria gutire kiugo atari ajita no kugigia undu ukubatie Kiambu twaranirie kuria koragwo thimu-ini niguo kana tiguo ni ona ndanacina twanagia kinya na maandamano ma gucina efi etagwo ndui kimuhiano gia kuria na guku gatundu niguo ririkana twanarũa na Kabogo niatha tutari twetana na Kabogo no kugikinya ni wĩiguano mundu wa Kiambu Kabogo ndangĩaga kuoya thimũ yakwa na niĩ ndingĩaga kuoya thimũ yake twanarũa na Icũng'wa ndamwira riria gwakanire biacara ikenja gucinwo na guku ndathire gwake wabici ngimwira I don't care ka gwitaga uu na gunjitaga uu no moka twabe tuhoria kirima uguo niguo mutongoria ekaga ndagika ĩno haria tukinyite kirima kirathie na mbere na kuhurunjuka na Mbogo itikaraga handu hamwe ni undu wa kwendana
mbogo cikaraga handu hamwe nigetha iriage ci hamwe cikegita thu ithuĩ nĩ ithuĩ mbogo to mwaka twendane no mwaka tũikare handu hamwe nigetha twĩgite mũndũ wa gũka kũnjĩra kĩrĩma nĩ tũthũirwo nĩambia njĩre we wendo wake ũkinyĩte kinya ndirĩ na ũndũ na wa mũnyoro no ũrĩa aratwarithirie maũndũ ndĩrona ndigũkira nacio na ndĩroiga gũtuĩka ngĩrĩ ĩrĩa ĩgũthaga mũkũyũ ĩgatũka mũtwe kana ĩkagĩa kĩrema no nĩ itaga ngũyũ ciana ikarĩa ngũyũ ikahonoka ng'aragu no mũnume no mũnjambie no mũnyũrũrie no reke nduĩke ngĩrĩ ya kĩmera gĩkĩ ngũthe ngũyũ citĩke mũrĩe mũtigakuĩre ng'aragu mũkĩhingũka maitho towards 2027 ngenda kuga atĩrĩrĩ twaga kwĩbanga William Ruto no akahotana na niĩ ndionete any candidate ũngĩhota kũingata William Ruto wiki ona wa Mũnyoro ndangĩhota kũingata William Ruto wiki ona Matiang'i ndangĩhota kũingata William Ruto wiki ũguo tũhana ndagĩka ĩno opposition ĩno twĩnayo ona matirĩ marakinyia quota ya energy ya kũingata William Ruto kĩrĩma William Ruto athurwo rĩngĩ second term trust me mũgũthiĩ opposition mũgakorwo mĩ opposition ũcio ũranjĩra ndikagĩre na kwĩuru William Ruto ndagĩka ĩno ona ingĩthurwo ndĩ wa one term gũcoka opposition nĩngakarana kĩrĩma tũtimenyerete gũikara opposition ithuĩ tũĩ ũrugarĩ wa thirikari tũrarĩ na Uhuru mĩaka 10 ũrugarĩ-inĩ wa thirikari tũrarĩ na Kibaki mĩaka 10 tũkĩgĩa ũrugarĩ wa thirikari turari na William Ruto mĩaka ĩyo twĩnayo tũrĩ ũrugarĩ-inĩ wa thirikari ithuĩ tũtiĩ gũikara opposition ona mwaingata William Ruto mũthiĩ kana ahotane inyuĩ mũthiĩ opposition mũkanjia kũrĩra day one mũroiga Ruto akoretwo ritho akoretwo mũritũ mũrũrũ kũrĩ ithuĩ as first staff yakiria second staff ageka atĩ kĩrĩma tigai gũkuo maitho tondũ nĩ mũnyihirwo maitho na nĩ ndarĩkia na ndoiga cia kwĩra kĩrĩma ũhoro wa 2027 ndikaria rĩngĩ nĩ ndarĩkia he mũndũ kũnjũrĩtie ũguo ũrangia nĩ ũkarũgama ndamwĩra interest yakwa ti kũrũgama no interest yakwa nĩ ona itarĩ mũjumbe katwarithagia karĩa gako kwĩna nayo Kenya ngathiĩ rĩmũ ngahũra nguvu ngainũka kana ngathiĩ wĩrwo thoko ngagũra matunda ngainũka ĩyo nĩyo interest yakwa nĩthiĩte mabũrũri me haro ndakwĩra ndĩrarĩ DRC ngona ũrĩa maikaraga nĩthiĩte mabũrũri marĩ na haro ngona effect cia haro thutha wa haro niĩ ndĩrenda Kenya ĩna thayũ na kĩrĩma kĩna thayũ Ngai amũrathime. Thank you. Tuma mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba. Na nĩwagĩte by the way nĩ mũthuri wĩtagwo Njongoro wa kũrĩa kwa Maiko arũgamaga gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Ngewa ward na nĩ mũrata wakwa mũno nĩ siasa na nĩ mwana wakwa by the way agĩtaga mama anjĩra ngũgeithie na anjĩra wĩkĩre kĩo hau ngũkwĩraga tondũ nĩroneka nĩ tũngĩthurwo senator nĩgũka mbere na gĩcagi kĩna we nĩ mbere kĩrĩa gĩa Spain metahato kĩrĩa ti gĩ Spain we na kĩbaranja na kĩbaranja mageretie nĩgũka na kũu ũka ũkoa ya senator ũtarĩ ũramba gwĩka kaũndũ kayũ ndakwĩra ka marigũri twĩke ũguo nĩ kwamba ũgĩtetangira nĩgũkunya ndũgwĩka na nĩ smart mũno. Oh, thank you very much. Rĩu ũkuona karamu hano hebu nĩ smart. Oh, beautiful. Zirona? No kwĩna ũrugarĩ gũkũ ĩ. Ũrugarĩ nĩ rĩera rĩtigĩtũrĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo climate change. Rĩu aya marumanaga magĩtaga na Nyakang'arĩ na nĩ ũrona mũndũ profile yake ena mũtumia rĩ mũtumia ũcio makomanetie nake hau gĩtanda-inĩ rĩ amwĩtaga Nyakang'arĩ. Hihi nĩ kũrigwo ndigagwo atĩrĩrĩ ethics citũ ciathire kũ mũndũrũme ũthiĩte akahoya mũtumia na akaheo ona amwe matiracĩtie aikarĩte na mũtumia mĩaka ĩyo 5 no nĩingĩagĩra social media ageta mũtumia ũrĩa ũngĩ mũgima taniĩ niĩ by the way nĩ nduthĩtie niĩ ndĩ mũtuthĩ Nyakĩnyua okorwo matiũĩ Nyakĩnyua nĩ kuga atĩ nĩ mũtumia wothe ciana ciake iruĩte nĩcio Nyakĩnyua na akandĩka Nyakang'a haha ũreciria kĩhiko kĩu gĩake nĩ gĩkarũgama ona atumia arĩa maroraga athuri ao makĩruma na social media rĩ ũngĩkora mũthuri waku agĩta mũtumia ũrĩa ũngĩ Nyakang'a umenye nĩwe next
Niguo niwe next. Barabara twa igore ya Gitombo. Ya Gitombo tutigeterire William Ruto mwene barokia higure. Ndireria andu agwa a Gitombo. Muthenya ucio William Ruto agoka tondu ndari oka kukenererwo ni maendeleo. Tukamuinira mimero yure. Twakorwo Ndio tuli andu ge tukamagera ijo. Nũmwe twende iba. No nginya tũrũge mwena ũcio tũkĩrĩ. No ndukimwa kigo ũrathi mũtukĩra mbere. Nĩ mwana igũra nĩ uhuru. Kĩrĩa mau kidogo. Rami nĩ mwana igũra nĩ uhuru. Muthenya ũrĩa Ruto egũkarĩ niĩ ndĩrerire andũ aitũ rĩu tũtikũmwĩkĩrĩra bampa. Aca nĩ kũmũgathathaiyo ũguo tũmũthathaiyo ũguo arĩkie Waruiyo farm kũrĩa Waruiyo kwĩna gĩthoko kĩnene mũno kĩrakwo. Nĩkĩonete kĩganda kĩnene kĩa milioni half a billion. Kũu no gwaku? Nĩ gĩthũngũri. Ndũĩ nyenderia William Ruto ndĩrenda affordable housing, ndĩrenda factories. Akĩndehera factories. Mwena affordable? Hata tũtirĩ na affordable. Ndamwĩria wona warĩkia factories rĩ. Nĩguo aka affordable. But before ithu tuli arimi tuhe kwa guthondekera cumbĩ wa ng'ombe, tuhe kwa guthondekera makorobia, uguo nĩguo ndĩrenda. Karogweto kada bana nĩrenda? Niĩ ndirenda gĩtĩ gĩa gavana. Gĩthũngũri wacoka? Ona gĩthũngũri ndiratuitua nenda ndĩrenda. Nikio ndoiga atĩrĩrĩ interest yakwa andũ matiga gũtinda makĩnduma atĩ 2027 hatutakuchagua no wambere ndirenda kũrutithia. Ndĩkwĩrĩte ndĩrathu. What's wrong with you? Mũthenya ũrĩa ngenda gĩtĩ gĩtĩ tinĩ ngathiĩ njĩra ndĩrenda gĩtĩ. Ũtĩkio kĩnduma ũranuma 2027 na ndũikara nĩ wakorwo wĩiguo. By the way, for a record, kuri andu manumaga 2022 ati ndugathurwo 2027 makuire ni covid na matiakirie thikũ cia gũthura nĩguo rĩu he mwanake ndirikanaga Ngai aromũkũrũkia ũhoro warĩ mubi okagira rũciinĩ akanuma wa mĩcara tũtigagũthura 2027 ndathire kũmũthika akuĩte nĩ covid. I'm sorry, tigagai gũcoka kwaria maũndũ mamwe tondũ muoyo wa Ngai maica nĩ ma Ngai na maũndũ nĩ ma Ngai. No ũnjĩre ndũgathura 2027 Ngai akũnũhe mbere. Don't. Andu nĩ magimare. Na ndakwĩra mutumia wothe ũranjigua mũthuri wa ũingĩre social media yake. Okorwo nĩ arugamaga mutumia social media. Oe mĩrigo wĩinuke. Tondũ kwanjĩria gũkũmwo iru icio rumanaga social media na no arĩ kũhũra. Na hau nĩkuo femicide yanjagĩrĩria. Be very careful. Mũndũ wĩna audacity ya kũruma mutumia wĩna mĩaka ya nyina tani. Niĩ ndĩna mĩaka ya twana tũtũranuma social media. Mundu akoya thimũ akakũruma angĩ manjĩraga nginya icigo-inĩ itangĩgwetera haha. O ũguo aruma anumaga noguo arĩkũruma. We agĩkwĩraga nĩ akwendete. Niĩ ndĩ 5th floor. Nĩ kũũria. Niĩ ndĩ 5th floor ndakwenda ndĩ nyakinyi. Niĩ ndĩ 5th floor na thongete gũthonga. Nĩ kũũria. Nĩ kũũria. Nithiagite koguo mwe ngende ndiragia from some experience, not so much but some experience. Ũndũ ũrĩa ndatuire ndĩ thĩinĩ wa siasa ndatuire atĩrĩrĩ, ndatuire ndikaga toro nĩ ũndũ wa maũndũ ma siasa. Niĩ no ngĩrara ũkĩhũra ndarama hau hakwa njũkĩruma. Tarĩu hĩndĩ ya siasa ũthiaga siasa ũkĩaria ũkona kamũndũ gũka kamũremera mbere iria kanua. Ũratũheria nĩkĩ? Niĩ thirita tiwe rũgongo rũgongo nĩ tutam rũgongo mũtangĩbanga ya opposition hatirĩ wĩra hatirĩ wĩra ndamwĩra mũrathiĩ direct opposition itĩ cia mbunge nĩ mũgagĩthurana okorwo nĩ mũrenda gũthurana no gĩtĩ kĩrĩa kĩnene ona mũngĩhara matu ũyũ nĩ wagacoka no mwĩbangire ndũĩ no mebange no mwĩbange mũtige makasiriko mũikare thĩ matũra mũbangane andũ mamenye ũrĩa makebanga andũ matige makasiriko matuĩke sober no rugari umena kwa irumisi Mondi obure kiwa mbere. Hiyo ilikuwa kionjo hiyo. Muthuri aroka hitoketa nasi. Ukithirike tukarega kwega twara ngina kaunti. Ndeta bo nisi. Soni. Kaine muno. Nikapiega. Kapiega kwa. Tukareta nako for 14 years. Oh yes. Kaine tukera muno. Kataiga. Na ndamathomithie ndimeraga onokorwo ni andu akwa office. Matikanigire kamba gutinda makirumana na makigwanena. Ni ndukanaruma na kiugo ngui ni undu wakwa. Ndukendete nĩ ciugo icio mwĩtanaga nĩ ũndũ wakwa. Niĩ Ngai angĩkorwo aigĩte ngatuĩka gavana ngekora kuo. Okorwo Ngai aigĩte ngatuĩka president ngekora kuo. To mũhaka ũrumane nĩgetha nginya harĩa Ngai arenda. Kahuyo chia ndanahe mwana. Mũciĩ ndanaka tacio ndatharaga festival magumo. Kau nĩko kanjaragĩrĩria. Rĩu andũ matinda makiuga ndagathurwo o rĩrĩ ngĩrĩ ndĩkuo. Na igana maigĩte ndigathurwo 2022. Ndirĩ kuo.
kire kayo yana gaiteta kire. Very good. That's Kenya what muradu. tukirejelea kwenye brufen. Okay. Kwenye brufen. Ni brufen ino ndamenya. Na tigire brufen ni epeini. Ero kire tera tukani no de mirwa siasa. Itahe yo. Ana ko kula. Ana ko kula ko ile mono ndio 67. Tutakupea 68 kana 76. Niko na mwaka yenyewe niko hizo ni mwaka. 67 ndio kwenda kitu 67. 67 ndio amenya gukura ndumenya ama undu mamwe. Ona nyimbo tigwa samiri cio pia wa baba Kenya. Ngoja rundi wa Kenya kana ndio wa Kongo. Ndio lero kolire. Ndio lero emini ndio lero kolire ndamenya. Andi mukuru uko muno ni ndia muhithire once na mwe. Anadikiro akaenda. Very good. That's Sio what nalo tunalo kama sanitari. Ndio Ndio twina kana tijuko. Ndio na godwe kagari. Tiga deru na TikTok ri. Ndio tunataka hivi. Liwe tunataka mtu sanitari. Ni ati mweru gutwikira tondu ndio tunogetio ni TikTok na ndio. One, sasa nitakuwa na mambo matatu. Chukua masai. Na kupresent ya kaunti. Kulikani. Na ndio tutaweka wapi? Tondu ni ndi wagithuku ina seneta wa Kiambu wa githuku turaikarire tutari mai kuma 30 October nginya last week na ndari yathie kuria kiuria mai ma githuku ni bathire kai twathiire seneta wake no se ndibira wa gavana ngetheire kuria tiriri gavana taru kwori ni haria bitatu yathie kore less than 1 kilometer matire mai seneta uyu twathurire aregete guthie kuria gavana andu athie kumahite mai na ni ha 1 kilometer away ule ni sama kale na ngane kuthura rika riri riri riaku ona keke wa rika riri riaku tondu mwathurwo handu ha mwicirio horo wa mai maria thie kore tumara basuka kwa wao sasa ureje sana ni ujuye ujuye hapo ndio ndio yako Sibadia kimya gukite ndio atfarada kwa giskona kwa wa Tuesday ndio bode tumuno na leo the interactions show the engagement show the impression. Thank you so much mwana shuria ni muno ndio tutathoma ciothe na interview tukumikira tukao tukirina Snapchat cia mwishogo omundu the furahi kinyiro neo kumania riu guthie na mbere etagwo ngatha ya Kiambu aragia mana ndetikagira na maundu macio mothe aria murugamo wa gathani wa mwishogo aria maigua betekere gutaukwo na manyita wega haria turi ta family ya Mount Kenya ndio mwendete muno mugena weekend njega aida maya sorete ugithie ukine kiria Januari maundu makoma kihutha ni bamwe murathime na ndio kuri influencers all the akiri maratuma nao all the TV show the station. Thank you so much ndio kwa share stream itu yothe ndamucokeria ngatho na ndamutia muno nurutaga wira mwega wa kwendia ndomiriri kuri ruriri mugeni no tukumwega tutagwo Kogi Investor.